Rĩu rĩ, Eh. niĩ anga he nyamũ nga ndiũĩ kana ciĩtagwo cryptocurrency. Oh, Anga ũhoro ndũĩ. wa wonjoria. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ, rĩu nĩ mũcimenyanagia inyuĩ tondũ niĩ ngũkora nyanake na gũkũ ũguo moro ciothe wathiĩ. Ĩĩ, ndiragĩthiĩte kũgũra, waigua maguta anga mena ofa. Oh, maguta ma Ĩĩ. kũrĩa mena ofa. Mũtu wĩna ofa. Ĩĩ. Rĩu niĩ nani nĩcio. Matigacukisha maya mangĩ. Ĩĩ. No makũrĩa. Matigacukisha mama. Cukisha mama. Bei ya ndawa nĩ ndĩragũa. Ndĩragũa. No maya mangĩ rĩ, nĩ maragĩthiĩ ũguo magagĩcheza. Ona mũndũ kũmethera wĩra ũngĩ. Ĩĩ. Ona mũno maruta wĩra ũngĩ. Rĩu thĩna rĩ, ndakora imwana cirũgamĩte handũ ngarigagwo hĩ, imwana ũmũthĩ kacioka kũgũra maguta atĩa? Ĩĩ. Na ndagĩtigire anake makĩrĩaga kũrĩa kwa mama pima. Ĩĩ, kũrĩa kwa mathĩ. Ĩĩ. Coka kũrora rĩ, ndĩrona kĩnyamũ kĩ harĩa andũ maraigĩrĩra thimũ, coka mũndũ akaigĩrĩra ritho. Hĩ, gwakuhĩrĩria. Nĩgacikani rĩu maracikani kĩrĩa. Ĩĩ, ritho, anga biometric anga ndũ, cio ndiĩmenya. Rĩu rĩ, ndaigua ngeretwo anga Worldcoin, anga ndũĩ, rĩu ndĩrarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Inyuĩ mũticiũĩ. Ĩĩ. Na kwĩ mũndũ ũrũgamaga na inyuĩ akauga this is my man. Imagine. Na nĩ hĩndĩ we ũraigua ũhoro wa cryptocurrency na ndũrĩ na idea kĩu nĩ kĩĩ. Ĩĩ. Ũrona ũgĩtĩkia andũ. Tũgĩetereire harĩa rĩu mũkũguca magwaya kidogo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũhoro wa stock exchange, mũtiũĩ ũhoro wa Ithuĩ wonjoria. rĩu tũthiĩ kũ exchange mũndũ akauma timu ĩno agathiĩ rĩu nĩngire hena Rĩu copy ya transfer rĩrĩ. nayo igũrũ. Wĩra waku nĩ kwĩraga andũ tumenunua, huyo tumenunua tumenunua. milioni 100. Tuko na friend. Nĩwe ũraikara rĩrĩ. Ĩĩ. Na gũkũ marima, na Ĩĩ. gũkũ huruma, One. madogo. Ĩĩ. No nĩ mũragũrire ũmwe milioni 100 Nĩ rĩu. nĩ andũ arĩa metaga andũ a utalii. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ a utalii road. Ũkorwo ũkorwo we waũndikoinire we no kũmĩigua ũramĩigua we maũndũ marĩa itheragia nĩ mũbira. One. Mani ĩragũrire ũ. Ĩĩ. Airĩtu arĩa manenehetie mabamba. Ĩĩ. Icio itikũrigaga. Conversation ya arũme aingĩra mbeca na wonjoria we ũkiraga. Ũkiraga. Ĩĩ. Yakinya nĩ crypto. Reke mahutie mũhiki. Ĩĩ. We nĩwe ũmeraga mũhorerete ũguo. Mũhorerete ũguo we nĩwe ũmeraga. Wacha nikaulize waiter bei imefika ngapi. Ĩĩ. Na ti ũrarĩha. Ũthiĩ ũke ũkore marĩkia ũhoro wa wonjoria. Ĩĩ. O mabanga na budget. Ĩĩ. Ĩĩ. Weterere rĩu ũcoke ũkore makĩaria cia Man U. Nĩ ũcio. Mũrũri Cia igũrũ. maguoya. No rĩu ndarigwo Cia atĩrĩrĩ, Worldcoin ĩno nĩ yascanwo maitho, nĩ andũ othe marascanwo? Tondũ rĩu he maitho mangĩ matingĩscanĩka. Okay. Ĩĩ. Na nĩkĩ? Andũ metagwo rĩrĩ Ĩĩ. opticians. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria andũ aya Worldcoin kwanja mũno mũno gũkũ Kenya rĩ, Ĩĩ. magĩrĩire maka make sure nĩ maratembea kĩ Ĩĩ. na ma optician. Na to optician Ĩĩ. na iria kĩndũ ndiramũteithire ũguo Ĩĩ. tondũ rĩu Tondũ maitho nĩ matogereirwo mũno namo. maitho namo rĩ Ehe. No Wajakoya. maitho nĩ ma-absorbire No mũno Wajakoya. Kenya. No Wajakoya. No rũkũ. Rĩu anake mena na thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa rĩ Ĩĩ. ũkamenya nĩ hĩndĩ Ĩĩ. Ũkamenya nĩ maikũrũka. ũkamenya nĩ Nĩ hĩndĩ mathiĩ kũ abuse.